Kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩa gũkinyanĩria mĩtĩ mirioni 15 kĩrorete gũkinyanĩra thutha wa Kenya na honge itiganĩte kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha wathani wa matũra, arutwo a mathukuru matiganĩte, maabitha ceceni ya Huduma manyitanĩire na bengi ya Equity harĩ ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri, makĩhinyĩrĩria bata wa ũhandi wa mĩtĩ. Munini wa County Commissioner Charity Gatobu nĩahinyĩrĩirie mũingĩ wa Kirinyaga na bũrũri wothe kũhĩmbĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩhinyĩrĩria. We are supposed to plant 15 million seedlings, and we are very happy because we have business people like Equity Bank who have partnered with the government, and we are calling upon other business partners who are willing to partner with the government, the NGOs, the banks, other banks, at least to partner with us so that we'll be able to cover the 15 million. Maabitha ya hamwe na bengi ya Equity makoretwo magĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ mathukuru-inĩ ma mũthingi na ma thekondarĩ, makĩranĩra gũthiĩ na mbere nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Mĩtĩ no ĩkorwo ĩgĩtemwo, no na ningĩ mũndũ nĩ make sure nĩ ahanda mĩtĩ, tondũ replacement nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ bata mũno, tondũ mĩtĩ no nginya ĩrĩ mature, na ya mature kũrĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka na mĩtĩ. No na ningĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrigĩrĩria ũtemi ũcio mũru wa mĩtĩ, nĩ wega gũkorwo tũgĩcokia mĩtĩ ĩyo nĩgetha ĩkorwo nayo nĩ ĩrakũra. Arutani mathukuru-inĩ marĩa mamũkĩrĩte tabarĩra ĩno nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa bengi ya Equity, makiuga makoretwo makĩhinyĩria arutwo bata wa kũmenyera na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Rita rĩa mbere gũka kũbanda mĩtĩ, nĩ tũnyitanĩire nayo o bingo ĩngĩ na tũkabanda mĩtĩ thĩinĩ wa thukuru, na kĩrĩa ingiuga nĩ kũhimiza andũ a Kĩrĩnyaga tũthiĩ na mbere na kuoya wĩito ũcio wa kũbanda mĩtĩ, nĩ tondũ twabanda mĩtĩ nĩ tũkũthengia mathĩna marĩa maretagwo nĩ kwaga kũbanda mĩtĩ. Na still arĩa maratema mĩtĩ, watema mũtĩ at least ũka make sure nĩ wabanda kũ replace ũcio warĩkia gũtema. Arutwo aya nĩ meranĩire kũrora na kũmenyera mĩtĩ ĩno gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kwa gũtema mĩtĩ na hĩndĩ ciothe makahanda mĩtĩ. If we all start planting trees and continue with what the president has said, that by the end of his reign we should have made at least 15 million trees planted, we will increase our chances of having no food problems in Kenya, and our environment will be safe. Pongeza sana watu wa Equity wenye leo mmeshikania na sisi kupanda miti. Kama in general studies tunasomanga mambo na deforestation, tunajua haifai, so tutachunga hii miti vile tutaweza, ndo watakunya nyuma yetu watakuwa wataiona na watajua nini umuhimu wa miti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.